Mũhũtu na wahũta ndũngĩhota gũkinyũkia na hinya ta mũndũ mũhũnu. Ndũngĩhota gũtambũrũkia guoko gwaku wĩke kaũndũ. Ndũngĩhota gũteng'era harĩa harabatarania ũteng'ere angĩkorwo wĩ mũhũtu. Na ndũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ ũrabatara ũteithio waku angĩkorwo we mwene ndũrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Na kwoguo ũmũthĩ tũreyũria nĩ atĩa hihi tũngĩhota gũikara ta andũ mena hinya? Nĩ atĩa hihi tũngĩhota gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke nĩkĩo hinya witũ? Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai athĩrĩirie. Aheanire kiugo gĩake nĩgetha gĩtuĩke mabu itũ ya gũtuonereria njĩra ya gũkinya kũrĩ we, ya kũmenya kũrĩa tũrĩonaga ũteithio witũ mũtũrĩre-inĩ witũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me mega kana ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha. Nĩkĩo Ngai aheanire kiugo gĩake. Na hinya ũcio tũtangĩkorwo tũtarĩ naguo, tũngĩkorwo tũtarĩ naguo nĩ tũkũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ũyũ. Nĩ tũrĩhũragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũrĩhinyagĩrĩrio nĩ mũtũrĩre kũndũ kũingĩ nĩ tondũ tũtiũĩ kana tũtiramenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na koguo nĩ wega ta ũrĩa Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo amwĩrire, akĩmwĩra atĩ athiĩ na mbere gũikara o kiugo-inĩ kĩu kĩa Ngai, atĩ ũhoro ũrĩa arutirwo kamwe ga 14, atĩ ũhoro ũrĩa arutirwo atũũre thĩinĩ waguo, atũũre aũrũmĩtie. Na ithuĩ nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na tũraringĩrĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũrũmia, tũtũũre tũrũmĩtie, tũrũmagie rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ, tũrũmagie rĩrĩa twĩ gwitũ mĩciĩ-inĩ, tũrũmagie rĩrĩa tũrĩ na kũu bara tũgĩthiĩ na njĩra, rĩrĩa tũraruta mawĩra maitũ, na rĩrĩa tũratũngana na tũka interact na andũ arĩa angĩ, tũrũmie ũrĩa tũrutĩtwo. Maya nĩmo mawatho maya Ngai aheanĩte ma gũtuonereria tũgũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa kĩroho. Na tũngĩaga kũmarũmĩrĩra nĩ tũkũgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩandĩkĩtwo mabuku-inĩ maingĩ mataragwo, tũmataraga magakinya 66, kwĩ mamwe makuhĩ, kwĩ mamwe manene kana maraihu. Na ciugo icio ciothe ciĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ cia gũtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Rĩu angĩkorwo ingĩũka ngũrehere ũteithio ndĩũige hau, ũtuĩke we nawe ndũgũtambũrũkia guoko ũwĩgwatĩre, basi ndũrĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria nĩkĩ mũtũrĩre ũrakũhinyĩrĩria. Nĩ tondũ ũteithio nĩ tũhetwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ hakwa na nĩ haku, ũmenye ũrĩa ũkuoya ũteithio ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake. Rĩrĩa Jesu ageragio nĩ ũrĩa mũũru, ambire akĩambatio agĩtwarwo handũ harĩ hatũũgĩru, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wekirwo, akĩrwo nĩ ekũheo ũthamaki wothe akorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũinamĩrĩra mũcukani. Hangĩ akĩrwo egũithie kuma hekarũ-inĩ atĩ nĩ ekũnyitwo nĩ araika. Na akĩambĩrĩria ambĩte kwĩrwo acenjie mĩgate, acenjie mahiga matuĩke mĩgate, tondũ arĩ mũhũtu oimĩte kwĩhinga matukũ 40 ũtukũ na mũthenya. Na Jesu agĩcokia ciũria icio kana agĩcokeria mũcukani, amwĩraga nĩ kwandĩkĩtwo, nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Akĩmwĩra mũndũ nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ ndangĩtũũrio nĩ mũgate o wiki. Na kiugo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo mbere ya Jesu akĩgwetete. Akĩmwĩra ndũkanagerie Jehova Ngai waku. Ũcio nĩ ũndũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo. Amwĩraga nĩ kwandĩkĩtwo. Na niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũraririkanio atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩmenya kiugo kĩa Ngai gĩkorwo tũkĩhithĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, rĩrĩa maũndũ moka, rĩrĩa kwagĩa na ciũria cia thĩinĩ wa mũtũrĩre, rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ũrabatara gũcokanĩrio kana kũria tũgũikara atĩa, waririkana nĩ kwandĩkĩtwo, ngoro yaku ĩkagĩa na hinya na ũkamenya nĩ wagĩa na anja ya kĩ ya ũndũ ũcio. Ngai arotũteithia atĩ nĩ tũkwĩrutana kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke nĩkĩo gĩa gũtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Thĩinĩ wa kamweri wa 17 Timotheo wa kerĩ mũrango wa 3, atĩ nĩgetha maũndũ ma Ngai, nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra, na aikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Wenda kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, wenda kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa ũtungata waku, menya kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩgakũruta, gĩgagũkania kũrĩa kĩrabatara, kũrĩa ũrabatara gũkanio, na gĩgakwerekeria na njĩra iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera. Na mawega ma kiugo kĩa Ngai nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai kũndũ kũingĩ, na no tũgwete maigana ũna marĩa tũngiuga Nĩ megũtũteithia kana magatũririkania ũrĩa mũndũ ũihũrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai akoragwo ahana. Na tondũ ũrĩa thĩinĩ wa Thaburi ya mbere, mũrango wa mbere wa Thaburi, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩgiritanagia na kiugo kĩa Jehova, nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro ũrĩa mwega ũheanĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũhari wa gatatũ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio akoragwo ahana mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nĩũgacagĩra. Mwathani agocwo. Wenda kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndenda kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ndenda gũikara ndĩ mũruru, mathangũ makwa matekũma, ndenda gũciara maciaro ma kĩroho na ma mũtũrĩre ũyũ, reke menyage gwĩkĩrĩra gĩkĩrĩra kĩa Jehova thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndĩkenagĩre nakĩo, nĩ tondũ hau nĩ ndĩyonaga ũtaaro ũrĩa wothe batairio nĩguo, nĩ ndĩonaga nĩ ndĩhotaga kũhingia mabataro makwa mothe ma kĩroho, ngamenya atĩ akorwo nĩ gĩkeno ndĩrenda, ndathoma kiugo kĩa Ngai, na mũno ndathoma wathoma mabuku ma Thaburi, kũu thĩinĩ nĩ ũkorwo na verses nyingĩ mũno ciaragia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkena thĩinĩ wa Mwathani. Waririkana ciĩranĩro cia Ngai, waririkana ũrĩa Ngai akũgitagĩra, waririkana ũrĩa Ngai akũheaga irio, waririkana kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai aigĩte mbere yaku, ngoro yaku ĩkagĩa na thayũ na ĩkagĩa na gĩkeno, ũkamenya atĩ onakorwo ndĩragerera handũ haceke, onakorwo ndĩragerera mũkuru wĩna nduma, onakorwo ndĩragerera kũndũ kwĩna mĩigua, nĩ njũĩ atĩ nĩ nyitĩtwo nĩ Mwathani na no arĩngĩria maũndũ-inĩ macio mothe. Ndĩrenda kũhota kũregana na mehia, ndĩrenda gwĩtiria njemo kana mĩcemo ya mũcukani, ngegiritania na kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa twĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 kamwari ga 9 kinya 11, atĩ mũndũ mũnini kana mũndũ o wothe ahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake nĩ arĩhotaga gwĩtiria na akahota gũikara njĩra ĩrĩa ya ũthingu na ĩrĩa yagĩrĩire. Ũteithio wothe mũndũ angĩenda, wenda kũheo ũtaaro wothe ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha, ũkamenyaga nĩ ũrĩũmagĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na ũgateng'eraga kuo ũkona ũteithio ũcio wothe. Ingĩtũhoya mũndũ rita rĩake, wagĩa na kahinda, ũthiĩ ũthome ibuku rĩu rĩa Thaburi 119, wone maũndũ marĩa mandĩkĩtwo hau nĩ mwandĩki ũcio, ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũkagĩa na uhuru, wĩyathi, nĩ tondũ nĩũramenya mĩhaka yaku na mĩhaka ya Ngai harĩa ĩkinyĩte. Ndũrĩikaraga wĩna guoya, nĩ tondũ nĩũramenya nĩ ũmenyete ma, na ma nĩ ĩgũkũrĩte. Koguo gũtirĩ maũndũ ũikaraga ũgĩtigĩra kana nĩ ndĩreka ũũ kana nĩ ndĩreka atĩa, nĩ tondũ nĩ ũĩ ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma ũrĩ thĩinĩ waku. Na wagĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũthemba ũcio, nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Twakĩmenya ũguo-rĩ, nĩ haku we mwene ona ni hakwa, ndĩ kũrĩa ndindaga, ngĩinũka mũciĩ ndarĩkia maũndũ makwa, ngagĩaga na kahinda ga kũrikĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngagĩa na kamũbango ndĩrĩrũmagĩrĩra o mũthenya, nĩ ndĩthomaga kiugo kĩa Ngai na njĩra fulani. Na to gũthoma, ona ndathoma, ngathoma ngĩhoyaga, ngĩcũrania maũndũ marĩa ndĩreruta. Tũkahota gũkĩhũthĩra, tũkahota gũkĩona gĩkĩruta wĩra, tũgakĩrutithia wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atĩ ndatũngana na handũ na ũndũ kana ndatũngana na mũndũ ũrabatara anja ya ũndũ fulani, ngahota kũmũhe kiugo gĩkamũteithia. Niĩ mwenyewe ndekora ndĩ handũ haritũ, kana ndekora hena handũ ndĩrabatara na ngahota gwĩka ũndũ ũcio, kana ngahota gũtorania thĩinĩ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ ndamenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. Ngĩraga Ngai, tondũ nĩ wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku rĩ, Mwathani hingia kĩĩranĩro gĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ũndũ ũcio ndĩnaguo rĩ, niĩ ona kũhoya nĩ ngũremwo nĩ kũhoya, nĩ tondũ ndiramenya ũrĩa Ngai angĩkorwo akĩenda. Koguo nĩ wega tũmenye wendi wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na tũrutithie kiugo kĩa Ngai wĩra. Na tweka ũguo, nĩ tũgũtuĩka andũ arĩa mahana arĩa Jesu Kristo augire nĩ aki ogĩ, arĩa makĩte mĩthingi yao ya kĩroho kana ya wĩtĩkio igũrũ rĩa mũthingi mwega. Tũtikahane aki arĩa merirwo mũthingi ũrĩa mwega. Twaigua ũrĩa tweruta thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũgathiĩ tũgeka ũguo. Na tweka ũguo, Ngai nĩ egũtũteithia gũkũra, tũtigũtũra tũrĩ ciana cia kĩroho. Harĩ hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo kana twamenyanire na Mwathani, na Ngai ndarenda tũtũre hau. Tũtikahane ta andũ mahomire thĩinĩ wa kĩroho. Tũrĩe kiugo kĩa Ngai, twĩrute kiugo kĩa Ngai, nĩ mũgate wa mũgendi ũrĩa Ngai atũhete. Tũrĩe Tũkũre nĩgetha tuume harĩa twaciarĩirwo, tũke tũkĩrĩte wana-inĩ wa kĩroho, tũtuĩke wana yuthi a kĩroho, na Ngai atũteithia tũtuĩke andũ agima, andũ mangĩrũgamia maũndũ-inĩ mao ma wĩtĩkio, andũ maramenya Mwathani nĩ ona ũrĩa arenda, andũ maramenya wĩra na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete ũrĩa ũhana. Tũtuĩke andũ hingo ciothe na hĩndĩ ya magetha makinya harĩ kĩndũ kĩngĩoywo thĩinĩ witũ. Tũkoragwo hingo ciothe nĩ tũraruta wĩra, tũtigondereire, no na huho cioka rĩ, itirĩtũhurutaga tũroretie mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ nĩ twĩhandĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngũhoya Ngai atũteithie atĩ nĩ tũgũkũra, tũtige gũtũra tũnyuaga iria rĩa kĩroho, tũkinye handũ tũrĩhotaga gũtambura nyama tũgaciruta mahĩndĩ-inĩ ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ haku wĩyũrie na niĩ hakwa ndĩyũrie harĩa ndĩ thĩinĩ wa gũkũra thĩinĩ wa kĩroho. Thĩinĩ wa ngenda tũgĩe na mĩtũrĩre ĩrũgamĩte wega thĩinĩ wa kĩroho. Andũ mangĩrwo nĩ matoretie nĩ tondũ wa ũrĩa mamenyanĩte na Mwathani, na andũ mena mwerekera maramenya atĩ Ngai arĩ hamwe nao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ngĩrĩkia, Isaia 30, tũthomire thĩinĩ wa kamũhari ga 18 atĩ Ngai nĩ aikaraga endete kũmũtuga. Ngai agaikara o endete kũmũtuga ona atũgĩrio nĩgetha acoke amũiguĩre tha. Ũguo nĩguo Ngai arenda gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Jehova aikarĩte akĩendaga gũtũtuga, akĩendaga tũkinyĩrio wega wake, nĩ arenda gũtũiguĩra tha, na tha icio ciake ciothe nĩ aciandĩkĩte ũrĩa cihanaga thĩinĩ wa kiugo gĩake. No ithuĩ twaga kũmenya ũhoro ũcio, tũrĩthiaga gwetha ũtungata ũcio wa kũiguĩrwo tha kũndũ kũngĩ. No gũkena-rĩ, nĩ arĩa othe maikaraga mamũcũthĩrĩirie. Na gũcũthĩrĩria Mwathani nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũcũthĩrĩria, nĩ kuona ũrĩa kiugo gĩake kiugĩte, na ũgeterera ũhoro ũcio, ũkagĩa na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũka gwĩka ũguo. Na atĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũragerera maũndũ-inĩ maritũ, mũhari wa 20 ũiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, o na kũngĩtuĩka atĩ Jehova nĩ akamũhe irio ta cia hĩndĩ ya wathima, o na maĩ marĩa monekaga na thĩna-rĩ, arutani aku matigacoka kũhithĩka o na rĩ, no rĩrĩ, maitho maku nĩmagatũũra monaga arutani aku, o namo matũ maku maiguage mũgambo na thutha waku hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩgera. Cokere hau. O na maiguage mũgambo na thutha waku o hĩndĩ ĩrĩa ũgũkerũra na mwena wa ũrĩo o na kana wa ũmotho, ũgĩkwĩra atĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra yakwa, gera yo. Angĩkorwo nĩ tũkũhitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ, gĩtuĩke mũrutani witũ, nĩ kĩrĩkoragwo kĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ, nĩ arĩtũririkanagia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ njĩra-inĩ, agatwĩra wakinya haha rĩ, kerũra mwena wa ũrĩo, kerũra mwena wa ũmotho, kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi maũndũ marĩ mega kana marĩ maritũ, nĩ ũrĩkoragwo na thamiri yaku kũgerera kwĩ Roho Mũtheru, Ngai agĩkuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na twagera njĩra ĩyo, ndĩ na ma Ngai nĩ agatũkinyia kũrĩa endaga tũkinye, mũciĩ ũcio wa matu-inĩ, nĩ tondũ ciugo ciake atũheire nĩgetha rĩrĩa tũgũtũra thĩ ĩno tũtũre tũmũmenyete, na rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno tũgatũrania nake kĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Reke tũkeharĩrĩrie, Ngai atũteithie o mũthenya tũrĩage, tũguo tũrĩaga irio cia mwĩrĩ ũyũ ona cia kĩroho, tũrĩage o mũthenya na tũcirutithie wĩra nĩgetha tũgĩe na spiritual muscles, icoka cia kĩroho, na Ngai nĩ egũtũteithia thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Koguo mwĩ karibu sana, arĩa mangĩhota gĩkundi gĩa TE kana ikundi ingĩ cingĩambĩrĩrio cia gũthoma na kwĩruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, mũigue mũrĩ karibu sana, mwĩyandĩkithie, twĩyandĩkithie ithuothe tũgĩe na hĩndĩ ya kwĩruta ũhoro wa Ngai nĩgetha thabarĩ ĩno ya gũthiĩ matu-inĩ tũtwarane twĩ hamwe, na Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mĩaraho ĩno, na tũrauga Mwathani ngumo na ũgoci ũgũcokerera, na twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ta gũtũruta o mũndũ rita rĩake o mũthenya o mũthenya njĩra ĩrĩa ũkwenda tũgere, matũhingũre matũ maitũ ma ngoro atĩ nĩgetha mũrutani ũcio waku Mwathani atwarĩria mũgambo ũcio Mwathani twaigua thutha witũ tũkamenya njĩra ĩrĩa twaigua nĩ kũgera, tũgatuĩka atorania nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na mbere Mwathani gũtũharĩrĩria na gũtũtungata. Nĩgetha Ngai tũtuĩke ndungata nginyanĩru, tũtuĩke andũ akinyanĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio, andũ a gũteithagia andũ arĩa angĩ no ti a gũteithagio, andũ a kwaragia ũhoro wa ũriku na maũndũ ma magegania marĩa mahithĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku, andũ aingĩ magatuĩka a gũkũmenya. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagũ Mũteithio ũcio ũngĩ, na nĩgetha mũteithanie no mũhaka mũkorwo community-inĩ, na to community, nĩ family. This group nĩ family ĩmwe, atĩ ũmwe akĩigua ruo ũcio mũno gũthomaga Bible. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama, kiugo. Ah, kiugo gĩkarũgama. Maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama. Ũnene wothe nĩũgathira, gĩthomo gĩothe gĩgathira, maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ gĩkarũgama, kiugo. Kiugo gĩkarũgama. Maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama. Ũthaka wothe nĩũgathira, ũtonga wothe nĩũgathira, maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama, kiugo. Kiugo gĩkarũgama. Maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama, kiugo. Kiugo gĩkarũgama, kiugo gĩkarũgama. Maũndũ mothe magathira, no ĩndĩ kiugo gĩkarũgama. Rekei tũmahũrĩa mwega ũrĩa ũmarĩithĩtie kũrĩa kũrĩ na nyeki ndũrũ na ũkamanyuithia mĩeri 9 maĩ-inĩ marĩa marĩ na ũhurũko. Andũ aya, Mwathani, makarwara ũkamahonia. Andũ aya, Mwathani, magokĩrĩrwo nĩ thũ ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Andũ aya, Mwathani, magekora marĩ rũcinĩ rwa kũrĩra, marĩ ũtukũ wa kũrĩra, no ũgacoka ũkamahe rũcinĩ rwa ngemi. Nĩkĩo, Ithe witũ wa igũrũ, mahotetwo nĩ wendo waku na moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho. Amũkĩra ngatho cia andũ aya, Mwathani, kuma ũriku wa ngoro-inĩ ciao, maũndũ maũndũ marĩa ũmekĩire marĩa maratũma makwĩre nĩ wega na Mwathani witũ. Wĩtĩkĩre tu, Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, mawĩra marĩa tũrutaga marathimwo nĩwe. Ningĩ wĩtĩkĩra, Mũthamaki Mwene Hinya Wothe, cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku kwa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Rekei tũikare thĩ. Ah, rekei tũikare thĩ. Ah, nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya. Rekei tũhũrĩre rũhĩ, mahũrĩre irũhĩ tu. Ah, thank you, thank you so much. Ah, nĩ ũndũ wa gũtũtungatĩra. Matangatho maitũ mahana ta ũũ: mũthenya wa Tuesday ĩno ĩroka gũgakorwo kwĩ 1, 1 thĩinĩ wa thĩ na karenda ya thĩ, nĩ mũthenya ũrĩa tũkũngũyagĩra andũ arĩa akũrũ, the senior citizens. Na thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mũthenya ũcio wa Tuesday nĩ tũgakorwo na service ya andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ. Service ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya ngwatanĩro theru, nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani hamwe, na nĩ tũgacoka tũrĩanĩre irio cia kawaida na andũ arĩa marĩ a mĩaka ĩyo. Andũ amwe arĩa tũheagĩra gĩathĩ mũciĩ mũthenya ũcio nĩ magoka nĩgetha twĩturanĩre tũhoe hamwe. Nawe angĩkorwo no wende gũka, ũka. Wĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ũngĩ ũtakinyĩtie mĩaka ĩyo, nĩ mũthenya waku wa gũka kwĩra Mwathani, Mwathani ndegwatĩra mĩaka ĩyo. Kana atĩa Paulo? Atĩ onawe no ũkinyie mĩaka ĩyo, atĩ ndegwatĩra mĩaka ĩyo. Koguo service ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na ĩgakorwo ĩrĩ ya ithaa rĩmwe na nuthu, tũcoke twarĩkia tũtonye na haha thutha tũrĩanĩre irio. Koguo karibuni andũ arĩa mũkinyĩtie mĩaka 65, karibuni mũthenya ũcio wa Tuesday nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũririkania mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na kĩgoco. Kĩgoco gĩkambĩrĩria thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Karibuni mũthenya wa Friday. Kũmũririkania angĩkorwo no wende kũjoin TE, karibu sana, wĩyandĩkithie harĩa wobici na no tũgũkena nĩgetha tũmenye rĩrĩa tũngĩambĩrĩria kĩrathi gĩa gũthoma tũrĩ hamwe. Kũmũririkania igũrũ rĩgiĩ development atĩ no tũrakena, thank you nĩ tondũ wa andũ arĩa mwatwĩrĩire materials mwaka ũcio ũrathirire na nĩ mwambĩrĩirie gũthiĩ mũkĩheanaga. Thank you nĩ tondũ wa andũ arĩa mũheanĩte iheo cianyu mwaka-inĩ ũyũ. Mũngĩrora mwako witũ harĩa ũkinyĩte, kiumia gĩkĩ nĩ tũkuoha cuma na tũngĩhota gũkoroga kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkoroga, no twaremwo nĩ gũkoroga kiumia gĩkĩ, ũndũ ũmwe tũrĩ na gĩkĩ nĩ tũkuoha cuma nĩgetha tũrore kana nĩ tũgũkoroga mũthenya wa Friday. Kũngĩrema gũkoroga Friday, nĩ tũgakoroga mũthenya wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩũka mũthenya wa Jumatatũ. Na koguo nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩra. Ũngĩtũhe thimiti nĩ tũgũkena, ũngĩtũrĩhĩra bundi mũthenya ũmwe nĩ tũgũkena, tondũ nĩkĩo tũrĩ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ kũmũririkania nĩ tũrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmũmenyithia ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ Rachel. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Rachel ũroima bũrũri wa Canada mũthenya wa rũciũ. Tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mwĩrĩ nĩ ũgakinya gũkũ mweri 2. Twĩrĩgĩrĩire mwĩrĩ ũcio ũkinye gũkũ mweri 2, na wakinya Jomo Kenyatta ũgoka ũrehe. Na nĩ rĩa mbere gũthoma kanitha ũyũ, nĩ ndaũkenera tondũ ndawonaga ndĩ o haraya, na ngiuge na macio manini, Mwathani nĩ akoretwo amenyereire ngoro yakwa na ngathiĩ ngĩmũhoyaga, na reke ndigĩre hau. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Thank you. Mũtungatĩri ũcio arĩ diocese ĩno ĩkĩambĩrĩria na nĩ akĩrutire wĩra mũnene mũno. Thank you mũno ciana nĩ ũndũ wa kũrehe dadi. Asanteni sana. Thank you, thank you. Onete andũ acio angĩ na onete Akristiano nĩ egũkena, tondũ kĩrĩa kĩmaheaga thĩna nĩ gũikara mũciĩ arĩ wiki, tondũ rĩu aikara kũu e wiki, na nĩkĩo tũroigire ona acio me mũciĩ rĩu mũthenya wa Tuesday moke, nĩgetha at least moke makenanĩre. So karibuni na thank you. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ na Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ kĩhana tawe, na kiugo gĩaku nĩwe, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo tũmenyaga meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ ritũ. Kũgerera kũrĩ kiugo gĩaku nĩho tũmenyaga mũbango ũrĩa wĩ naguo igũrũ ritũ. Kũgerera kũrĩ kiugo gĩaku nĩho tũmenyaga rũciũ rwitũ rũhana atĩa. Na thengiũ Mwathani nĩ gũtũ challenge mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kwenda twĩthomage kiugo gĩaku. Na nĩ tũgũkũhoya nĩgetha ũtũheage mĩeke ya kwĩruta kiugo gĩaku nĩgetha tũmenyage ũrĩa wendaga tũikare. Ũgĩtũririkana Mwathani maũndũ marĩa merekereirio. Ũririkane Mwathani andũ aingĩ a bũrũri ũyũ amwe matarĩ na gĩa kũrĩa. Ũririkane andũ a bũrũri ũyũ amwe marwarĩte na matingĩona mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, na rĩmwe mathibitarĩ matirĩ na ndawa. Ũririkane andũ a bũrũri ũyũ amwe nĩ marĩkirie thukuru na matirĩ mona mawĩra. Ũririkane andũ amwe a bũrũri ũyũ mahingire biacara ciao nĩ tondũ wa economy gũkorwo ĩrĩ nditũ. Na nĩ tondũ Mwathani nĩ kũrĩ thirikari twokĩrire rũcinĩ rũmwe tũgĩthiĩ kũmĩthura, na twamathurire kũgerera kũrĩ ciĩranĩro iria matwĩrĩire, iria imwe Mwathani ikoretwo igĩtũma ngoro citũ ciigue ikĩũrwo nĩ hinya. Nĩ twamũneana president witũ moko-inĩ maku Ngai, na tondũ nĩ akonfesaga atĩ nĩ akwendete na nĩ athomaga kiugo gĩaku, twahoya wĩtĩkĩre ciĩko iria egwĩka na maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere maheane a true reflection ya mũkristiano ũkwendete na ũkwĩhokete. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa ngwatanĩro yake na mũnini wake ĩrĩa marũgamire mũthenya ũmwe makĩhĩta atĩ nĩ mekũgitanĩra, nĩ mekũmenyanĩrĩra, arĩa rĩu Mwathani makoretwo mategũikara thĩ nĩgetha maranĩrie. Na tondũ we Mwathani nĩ ũrehaga ũiguano, nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha ũiguĩre bũrũri ũyũ witũ tha, na nĩgetha harĩa caitani angĩenda bũrũri ũyũ ũthiĩ wage gũthiĩ, harĩa caitani angĩorotithĩrĩria bũrũri ũyũ ũkinye wage gũkinya. Kiumia gĩkĩ Mwathani nĩ tũgũkũhoya president agĩ kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda, twamũhoera wega waku Ngai kũrĩ maũndũ marĩa megũikarĩrwo thĩ bunge ya bũrũri na bunge ya Senate, ona kũrĩ county assembly ciothe 47. Ĩtĩkĩra Mwathani gũka ũtũririkane, na ũririkane kaunti itũ ya Kiambu, ũmũririkane ngavana na mũnini wake, na ũririkane matanya na merirĩria marĩa marĩ kuo ma gũthondeka taũni itũ ya Thika nĩgetha ĩtuĩke city. Mwathani wĩtĩkĩre kũheana kĩrĩa kĩrabatarania. Ririkana aruti a wĩra a thirikari, aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa private sector, ũririkane the non-government organizations iria ciandĩkĩte andũ, ũririkane institutions iria ciothe ciandĩkĩte andũ bũrũri ũyũ, ũririkane sector ciothe kũrĩa andũ marutaga mawĩra, na nĩgetha Mwathani thĩinĩ wa sector icio ciothe wega waku na kĩrathimo gĩaku ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Ũtue moko-inĩ maku rĩu Mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre kiumia kĩrĩa kĩrĩ mbere. Kũrĩ maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Mwathani, twahoya gũtongorio na kuonekerwo nĩwe. Twoka haha mũthenya wa kiumia no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani witũ aromũririkana, Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha amũkenie. Mwathani witũ aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Mwathani witũ arocokia mahoya marĩa mũkoretwo mũrũgamĩtie mbere yake. Mwathani witũ aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtua, na aromũthondeka nĩgetha mũhanane ta ũrĩa kiugo gĩake kĩrĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩrogĩa hamwe na inyuĩ inyuothe, kĩrogĩa hamwe nawe mũtungatĩri Henry hamwe na famĩlĩ yaku, na kĩrogĩa hamwe na inyuĩ inyuothe kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, tũkae gũkua ngoro. Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, na bũrũri ũyũ ndarĩ hĩndĩ akaũrekereria. Ngai, tũthiĩ na mbere kũhoya, tũrũgame na igũrũ tondũ tũrĩ andũ a mũthamaki. Tũthiĩ tũkĩinaga andũ a mũthamaki. Mũthenya wa kiumia nĩ tũkamũhe gĩathĩ, mũkanoka mwĩharĩirie kũrĩa gĩathĩ. Andũ a mũthamaki, inagai mũgethie.